Guku ni Kameme TV na tafarira ni Nditi Murano nije twa Tonyo wa Mbugua. Thegio muno ne gutucagura na thegio muno ne gututua ceceni hotani. Asante sana. Haha niho tukoragwo na Nditi Murano. Haha ni handa twaragia maundu toria mari tugakorwo na ageni tukoya ciuria ciaku na wewe muci no twandikire SMS namba ni 21182 no tugukorwo tukioya thimu na namba ni 0740021245 iyo ni namba ya mbere kana 0735788766. Nominations ni ciekirwo muthe wa gatano cia ODM ni ikoretwo igithie na mbere cia Jubilee cigikwo muthe wa gatano ni tuithwothe uria gwathire macungiriro ni ati moimirira macio mothe ni makanjirwo na hau niho tukiri muthenya wa muthe ni gukumenyithania na ageni athina thina wa studio no reke twambe tuoe mawoni ma muingi thutha wa ndeka itari haraya. Shida nini wanatuambia ballots za MCAs, ballots za MCAs zimepungua aje? Zinapungua aje? 29 out of 23 polling station 16 hawakuvote, hizo zingine ndio wanavote. Jana wametoka huko wakisema ati hawajaweza kupiga kura sababu ya vile kwa hizi zijafika ballot box, but pia huku zimefika lakini hatujapiga kura. Sisi tuna control vile huko kunaendelea, so they have no right kuja kuinterfere na sisi. Wengine wanatoka mahali ambayo wanajua watu wao ni feria ama watafeli, ndio wanakuja hapa kufuruga amani, na sisi tuko mahali hapa, tukuja hapa saa 10 na bado tunaendelea. Sisi tuko sawa, tunaendelea, lakini hatutaki mtu yeyote akuje hapa kufuruga amani. Kama chama itaendelea hivi inaleta nini, hatutavumilia. Hatuna budi kuhama kwa chama kingine yenye itatusikiza sisi kama wananchi wenye tuko na right ya kuvote. Kabisa. Ogwo niguo muingi urauga maundu maikarire ogwo na kumithania na twina thina wa studio twina wakiri Harrison Kinyanjui twendaga kiumia kihituku Thegi muno. Bwana wakiri korwo atia gutiri na uru. Yes. No kwirorera. Karibu sana. Bitika. Nitugo tukiari horo ha bitika icio ndumwe twina mubunge wa Embakasi ya Rugongo, Embakasi North, Mheshimiwa Gakuya. Kwa mheshimiwa. Gutiri bara. Karibu sana. No kuithia athikiri handu maruma. Ndumwe na timogeni muno maitho-ini maitu twana korwo nake ona ndirakuonete haha bekiratha. PMG Kibathi wa Kimani wa Ruthi. Asante sana. Karibu sana. Na tukwambĩrĩria Harrison na maundu uria mari muthenya wa gatano na no igwa muingi urio roiga meciria maku ma mbere megi nominations na muno tukirora ciama ciothe ikoretwo na mathina no gwiciria aga Friday niguo maundu mahani kama tharara fiu meciria maku ma mbere maroka ni mariku nikieha muno tondu kiama kia Jubilee kiera ciama ici igi cikujwo atiko kujwo tu ciaikirio haria kiara-ini mundu wakunyirwo muno no ria wiyaragia ni kiraitu murungi akagani ndirerira kaba kiama kiu giakwa kia mbathi itangia kunjire turauga ati kiama kiu kia Jubilee nigetha gikorwo ni kiranyita ciama ici ingi igituika kiama kimwe kiagirirwo ni kwibanga oro tene. Na ukiha kira kiroka ni atiriri muikia wa kura aturite arorete kiama giki akona giki ni kiama kia tongoria a bururi giki kiama kiria kia nyitanire na ciama ici ingi ciothe cigituranira riu igikorwo na kabukire na muno koguo matiragambia no ni kigi gutomate kura citiganite iria ciagirirwo no gukorwo ikireherwo muikia wa kura kakiama giki gitabangite kuhotana kakiama giki woni wakio wari ucio munini kakiagite woneki ucio munene kagiacokire kihahurwo ni haya kari ni kiamba kia Jubilee kia kinene muno guku thino ya Kenya riu nuona riu haga korwo ati mwirigiriro ria mundu wa kawaida enaguo na kiama kiria riu aratungana nakio zirakorana getegwe kuma kwa mheshimiwa meharĩrĩria maroneka matiari fiu na mukoretwo ho na mheshimiwa mugitwira maundu me sawa na ni njũĩ kiama ni gĩkĩte maundu mega ma kũiganĩra ndiki gwathire. Thank you Gatonyo wa Mbugua. Nĩ wega kuga ati maundu no mabangira makagirira muno ringi no kũgĩa
tundu twa gutuma kugie na tundu mheshimiwa na teething issues wa mbere you care kiundu kinene Gatonya wa Mbugua yes ona tungiria kuneria kiundu kiu atia gutiri hindi twatharire raika magacof kiundu maundu macio uria mahana ni maitu and the solution is with us uria kuri ni ati muthamaki wa bururi ekuo ena deputy wake andu aria tui ni variable na ndigiciria riria mari na methugunda ma guthondeka kiama giki gituike kimwe uria ngikwira Gatonya ni ndietonyire Jubilee ni kwenda Jubilee ndamingirire tondu munene ni agithondeka ni kutu ni kuturi no nie kuma kembereria ndo igite ciama ni cieti ni cietindie andu a URP mangire na haro cia ukibiao tutingira korwo tuna nditikano nene o ithuĩ na andũ atie nene ithuĩ mathĩna maitũ tũngira marisolve rĩu twathire tũgĩrehe mĩciĩ mĩingĩ mĩciĩ tũnini na tũngĩ na tũngĩ tũgĩturanĩrwo ũguo wakiri aroiga no no wega kũmenya atĩrĩrĩ meciria marĩa marĩ na mũthamaki wa bũrũri marĩ ma kwarama na gũkorwo kĩama kĩna wari na gĩkĩnyite mbaru mĩena yothe na gĩtige kuoneka tarĩ kiama gĩa kabira imwe kana kĩa rĩngĩ njuge no korwo gatagati-inĩ ka mĩbango tondũ nake mũthamaki wa bũrũri maikara thĩ nĩ tuonete gũgĩkorwo kwĩna ngahĩha tukona secretary general nĩ atunywo wĩra tukona nĩguo arehwo secretary general ũngĩ ũgwĩtwo Tuju na no ngwĩre Gatonya wa Mbugua harĩa hothe hakoragwo na meciria mega rĩ thĩinĩ rĩ hahota gũkorwo kĩndũ kĩrotu na ndĩreciria thĩinĩ wa mĩbango itũ ya Jubilee ũngĩrora wega hau secretariat hau no ũrĩona matunda matarĩ maitũ no ndakũra hangĩrorwo na kabirũ hau thĩinĩ hena sabotages na no makorwo sabotages ti andũ amũkĩra ũrĩa nĩ andũ mararutĩra andũ amwe na ũrĩa wĩ kĩũria kĩrĩa tũreyũria na nĩtũgũkaga he PMG thutha wa meharĩrĩria ma thikũ nyingĩ na maũndũ matinakinyanĩra thikũ ici igĩrĩ hihi andũ nĩ metereire gũkanakorwo no kĩrĩa tũreyũria PMG ciama no ciĩke nomination ĩngĩkinyanĩra ĩngĩtwo free and fair ya ũma na waraganu we ũĩ history ya ciama cia gĩũteti bũrũri-inĩ wa Kenya. Thank you Gatonya na nĩ ngũgeithia andũ a Kandara na Mũrang'a yothe njuge atĩrĩrĩ this is kana nomination ni process ya elections nonyita nomination is a process of elections na it is at 75% hidira mwakinya nomination ile you are now 75% complete you have got 25% kogu haha 75% ogigwa ni ciathira cio ciothe ni ira itagwo tipping point kiragita giki githia gikenjaga bara oguo ri githiaga gikenja tiri gikoya na iguru oguo gigakinya handu hakure mo ni gwika atia Jubilee ethiete oguo igeka ati barabara igeka maundu maingi muno hakinya hago itari gakia karajam koguo mutigo itagiko kiu mugutora nakio munyitete oguo. What am I saying? The idea of joining the party was not right. Told to tikinyete class kiu. Asha, we are not at that stage. Yes. Kunyitania ciama ciothe. It was a mistake. Okay. Number 2, uhoro wa nomination na elections within wa katiba. Jugaga wega piu na jokagira maita maingi muno. Article 81 nirari uhoro wa free and fair elections. Nirari uhoro wa independent supervision, independent conduct. You cannot be a party and conduct your elections. Article 82 ne very clear. Eroiga atiriri nigugakorwo na effective supervision. In fact, how they have maita maingi muno at the parliament neka hitukia watho wa ku make sure nominations are effectively supervised. Where Vururi Mugimari, where was the effective supervision? No ragiri you go supervise. Ne party ragiri go supervise, ne thirikari, ne IBC. Dware oigire atiriri. Ne wera wa IBC kora nominations. Adama kiona tari. It's part of managing the electoral process. Is it possible? Nominations Kenya. Why got it possible? It's possible to do it. Gutire watho. Gutire watho ra conduct. Watho wekuo no ndurahuthirwo. Okay. The rule exists. Yes. In fact, it is the constitution. It is not there. Correction. Okay. Horo wegi AIBC ko conduct kana ko monta ithurano. Acio nĩo mandĩkĩire kĩama kĩa Jubilee. Yes.
makiuga kuringana na timeline ĩrĩa menayo they cannot afford to have such a na nditwira gwathire matwire magagĩtio mwanze kĩama tuge atĩ nĩkĩo kĩaragire kũhũthĩra IEBC rute wĩra ũcio na ũndũ ũngĩ gatonya ngenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ihinda nĩ inini mũno tuona mũndũ ũgwĩtwo chairman wa IEBC harĩa akiuga matikuongerera ihinda time frame ũrĩa maheanĩte schedule nĩyo gũthiĩ na mbere koguo kwĩna ũgwati mũnene mũno thikũ ici ithatũ na nĩ igĩrĩ tondũ gũtirĩ gĩthurano gĩgekwo kũndũ Monday kĩa Nairobi nĩ gĩtĩri tuona thikũ igĩrĩ tu to go it will be very difficult so ndĩrenda cokie hau akiri kana ciama no ciĩke nominations nekinyanire na tukĩaria ũguo tũririkane tũraria ũhoro wa nominations kwambia mũthenya wa rũciũ ciama no ciĩke nominations agĩkorwo hena mũbango wagĩrĩire na mũkinyanĩru mahĩtia nĩ maya merĩ o toguo mecimu waiga harĩa hena watho na wamba ũnyitĩrĩre twe thimũ ya Kĩago wĩ Gĩthũrai kwĩrwo atĩa Kĩago yes Gĩthũrai nĩ kwega Gĩthũrai gũtirĩ na kaũru ikia mũhwa ndeto-inĩ ĩno rĩu rĩ na ngeithie Karũngo wa Thang'wa wai Karũngo wa Thang'wa ndarĩ haha kana wenda kũmũgeithia arĩ o harĩa arĩ mũcako TV-inĩ rĩ nĩguo ndĩrenda gũcangĩra alright rĩu ũteti ũcio wĩkuo rĩ yes nĩ ndĩraigua gũkĩrwo anga tucio anga kĩ kura rĩ kura nĩ wananchi wa makoragwo nacio na gũtirĩ handũ atathũkaga ona kũngĩthuranwo kana kwage gũthuranwo rĩu ona kũngĩthũkana na tuone ta Jubilee rĩ nomination no nginya tũkamĩka wakũhĩtũka nĩ akahĩtũka nĩguo thank you geithania Gĩthũrai aya nomination iria igekwo rũciũ Baringo Elgeyo Marakwet Kirinyaga nĩ rũciũ Bomet na Nandi rĩu rĩ mwĩroreri ũcio nĩ aria kaũndũ hau na ũrĩa ndĩraigua na mecimu wa Kĩgweta rĩ mahĩtia nĩ marekĩkire reke tũthiĩ na mbere no hena ũgwati rũciũ kũngiura rĩ na kũrĩa tũcocoro na tũmĩbutĩti andũ mage gũthiĩ gũikia kura rĩ mũndũ ũcio wathurwo hau rĩ akorwo athurwo noti mũigi ũrĩa wagĩrĩirwo kũmũthura arabu ũrĩa wahotwo akorwo na marũrũ thĩinĩ wake mũndũ ũcio wahotwo ĩtwathio na igoti rũcio no aroke na igete mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũthurwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũnjokeria mbia ciakwa tondũ nderigĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngũithiĩ harĩa kwamũrwo nĩ ngwamũrwo na mũthenya ũcio ndwakinyanĩire nĩ ũndũ wa kĩ kĩama nĩ kĩamũkĩrire mbia ciakwa kĩama gĩtianjĩrĩte atĩ nĩ gĩgũkanja kĩama gĩabangĩte atĩ andũ kuota nĩo megũcoka moke mani manyamũre no wamerĩte ũguo na andũ nĩ ndathiũrũrũkĩte ũguothe hathara yakwa no ũkũrĩha njoke njĩrwo atĩ nĩ ndacoka kĩharo agents akwa arĩa othe ndĩ nao no ũgũcoka marĩhe kĩama nĩ mũkũnjokeria mbeca mũndũ ũcio ahotwo harĩa nomination ĩno ya kerĩ ana ya rũciũ ũreciria gũkorwo na marũrũ marĩkũ na andũ acio marathiaga nĩgetha mamũikirie kura mamwamũre na ũcio wakorwo nĩ ahotana mamũrekie egũcoka athiĩ arũgame harĩa na president atĩa reke ndĩkie kapointi kamwe president egwĩkora ena andũ arĩa mathurĩtwo atĩ wamũrani ũcio no tio atongoria a kĩama rĩu gũkorwo ena thirikari ĩrathiĩ ĩhomete kana ĩrathua reka twambe tuoe thimũ hello wĩ mwega mũtirĩ ũndũ gatonye wĩtagwo atĩa na wĩkũ nĩkona kuma Rũirũ tanjĩria ta Jubilee rĩrĩ tondũ andũ merumĩrĩtie rita rĩrĩ aingĩ mũno mũno na mate ihinda rĩao ĩndĩ yo kerĩ nĩ magetĩkĩra kumĩra rĩu ta gwitũ iria ngĩoire mathandũkũ magaikia kura ndatigĩte wĩra ngĩthiĩ gũikia kura na mathandũkũ matiokire no ndigagĩra kerĩ thiĩ ngaikia kura rĩngĩ he bata umĩre wĩikie kura ona rĩa kerĩ tondũ nomination nĩho ũrĩa ũrenda agũtungatĩre ũngĩa kũmwĩkĩra kura nomination no ahota gũkanaremwo kũrũgama no ndigagĩra ũguo nĩ ekwogo na gĩthurano
no ndatigite wira niguo no nä kä å ria kä ega må no thank you okay hena å gwati na Duati hello Duati thengio gatonye yes karibu sana wä kå niä ndä haha hegwätwo gä komba njätagwo Duati wa gä komba okay niä kä ndå kä a mbere nä kå må cokeria ngatho tondå bå rå ri wa Kenya nä ndä rona na ngerorera na ngeka å tuä ngona titherå å tuä ria wakwa ndå rorä ra thä å tuä ria waku rahanaga atä a tondå å tuä ria wakwa nä å tuä ria to wä ho waugä two nä mandago nä areganä te na gä thurano kä rä a kä arä gä kwo na rä u rä å ndå å rä a å rathire na mbere wa kå rå gamia gä thurano kä a buraindä nä gwathire na njä ra ä rä a na ngä mä kenera na ngiona mutongoria witå wa bå rå ri nä må ndå wä ciragia nginya andå a bå rå ri å wa Kenya tondå nä må ndå wendete thayå niguo na gatonye tå tanathiä må no ngeithäria må thuri wä hau wa kå rä a gwitå Kenyona nä emenya nä MP twa nä rä o rä rariganä ra etagwo Gakuya etagwo Mesa Gakuya mugeithie muno asante sana ndageitheka muno muno kwina ũgwati wa andũ kwaga kwĩyumĩria na haha tũcokie rĩngĩ kaũndũ karĩa keho ũmenye andũ kumĩra nĩ kũmauha na kũmahinyĩrĩria mũno na rĩu mahota kũigua mena marakara hena ũgwati ta ũcio ũgwati mũritũ mũno na ũgwati kugwo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kugwo na gũtigathio ũngĩ cost election ya His Excellency the President noigwa mundu ucio akiuria atiriri tondu nie ni ndatigire wira ri niki kiratuma mwicirie ni ngathie ndige wira ringi he issues gatoje ciagiriwo ni ku address na ni go back my friend Gakuya kwari na sabotage major sabotage we uria atiriri kundu kuramenyekana polling station ino ina andu aigana ona ari na ni guoka kura handu ha kura 1600 igoka magana mataturi wiyuria atiriri ballot box igakinya thaa 8 ri na he police station hau kuria itwaragwo tu kinya igeranio cia CPE na form 4 igathi karara borithi ri na andu makoima police station thaa 11 magathi polling stations ri wiyuria atiriri kiria gugutuika ati gutire na register na gutire na polling paper all over ati gutire tare gwito naro kadara gutiaikirwo kura ona hanini gutiokire ballot papers na gutiokire boxes no ucio intention ya ririku tiga ya kugoithia mutongoria wa bururi no ucio withiini wa kiama urenda bururi ugwe tondu guo niguo kuhiana ni wa acio ariku marabangagirwo mibango ya kuingira matare athure ni muingi tondu ici kura magana mataturi ire andu igikinya utuku ri cikorwo cikura kura ngiri ino mundu akorwo neyirwo kura magana mugwanja mibango irabangitwo no ne arari nao that is the major issue ogwo ni kuga atiriri hati ni njui uria kurathire mutongoria wa bururi ni arutite wira munene muno ona maundu maria mothe matetetwo makuma kiama ogwo down the line na ogwo aroigire Juma na Kiumia ndira hope andu acio matire kou tugithie rucio Jumatatu na ke Nairobi by the way na ne tirageirio of course ne gratirio ne maundu maria marekekire no he andu marecio na Nairobi he kaundu kana gatari kega karathi na wina ne gutura tondu we mutongoria wa Nairobi mwifangite atia gwitigira maundu ni magakinya ne njui I mean mwita mamwita aria maragamite Nairobi one thing gatonyo wa bugwa githurano giki kina pressure na muno utaro Nairobi iri kuna deliberate move ya kuli certain candidates na orosho ne horo muru rig in or out dig out both in and out kore kuri go out rare ngeinde ne togo tibia ne togo soka ino ne nditimuna no na guku ni gwa Kameme TV thank you na ndukehere oro hau ni turacoka ndaka itari haraya
Kameme TV getoka tonyo wabogwa twina athuri akuheka gitio haha turarĩrĩria maũndũ ma nominations na muno makiria cia Jubilee iria cia kanjirwo muthe wa gatano na tutanathi na mbere he ndeto tukwamba gukurehera thaa icio uguo maũndũ ũrĩa marĩ na tugakihoka rũciũ nĩ magakorwo makĩrĩ megega. Ona thengi ya gutharara kwa mihang'o ya wikia wa kura cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee, atongoria na ahũranĩri itĩ na kĩama kĩu kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ makinyĩrĩirie kuga gũthimba ti kura na makĩhĩta no magũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gĩathĩ kĩngĩ kĩararĩrio. Kaunti-inĩ ya Kiambu, mũhũranĩri gĩtĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia na kĩama kĩu Gathoni wa Mũcomba nĩorĩtie mũingĩ kwaga kũnoga harĩ gũkĩyumĩria gũthurana mũthiũre ithurano icio ikũrarĩrio nĩ bodi ya kĩama kĩu. Ndirenda kwamba gucokia ngatho kuri wothe uroimirire na wothe urerirĩirie kumira na ndanoimira twatangathirwo ringi matigate mwihoko makoimira ni ngwihoka ni tugakorwo na indo ciothe iria irendekana cia wira nigetha tukarikia kawira kau na nigetha ona turugamia kiama kia munene witu wa bururi. Ona kuri oro uguo Gathoni augite ni kihakuona kuri na aruti wira wa muingi undu umwe na maabitha a borithi maranyitanaga itemi-inĩ rĩa guthararia ithurano icio. Niĩ nĩ ndĩranyitire maratathi kana ballot cikĩiywo live nĩ mũthigari akohana burana na agatuĩka atĩ nĩ araruta ballot kuma polling station ĩno agatwara polling station ĩrĩa ĩngĩ. Nake gavana wa kaunti ĩno William Kabogo nĩaugĩte arĩ na mwĩhoko na kĩama kĩa Jubilee gũtabania ithurano irĩ na ũma na ũigĩrĩrĩku na akoria arĩa mekũrehe wagagu moerwo makinya ma watho. Na nĩ kwĩra andũ magĩe na mwĩhoko atĩ nĩ tũgathurana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mundu guthurana ti mundu rahe wira ni thirikari urathondeka iria igagutumikira miaka 5 no maundu mau marekirwo matari mega no twende mage kuoneka ringi tondu ni giconoko na kwi bururi. Muhwa otau ni urutitwo ni muhuraniri giti kia ubunge kia Ruiru Isaac Mwaura uria ningi uritie kamiti ya ithurano na mihaka kuongerera ihinda ria ciama kunengerana maritwa ma ahuraniri ite. IBC no ongerera onoko mege mweri 30 wa 26 nigetha kiama iko kina at least wiki imwe ya guthondeka githurano giki. Na ku kaunti-inĩ ya Kajiado atongoria ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kũria bodi ya ithurano ya kĩama kĩu yambe gerekia kerĩ arĩa mararũgamĩrĩra ithurano icio na ikĩrĩra gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũmĩrĩrwo harĩ wamũrani ũcio. Hatuwezi kupatia viongozi ambao they don't have any proof, they don't have any evidence, but they go recklessly claiming things that have not happened and will never happen. Let us face each other at the ballot. Tunataka kuhimiza amani kwa sababu uchaguzi wa haki na ukweli itafanyika. Na kwa hivyo tunatoa pole kwa viongozi ambao waliweka pesa yao mingi katika hali ya nominations. Kaunti-inĩ ya Nyeri, Rwĩbono Ntarũ atongoria makĩhoya kĩama kĩa Jubilee gũtigĩrĩra mahĩtia marĩa maronekanire mũthenya wa ira matigũcokerwo. Ndĩ gũkĩiywo kura ira meharĩrie gũthondeka maũndũ macio tondu tutigũcokera gĩthurano gĩkĩ maũndũ marĩa tweranĩra haha matagĩrĩ matathondeketwo. Andũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Batarũ wa Mwangi. Ũguo nĩguo kũhana gwatuĩka kũrarĩ na maũndũ mataringana na tũgũka hamwe cimwana wakwa wa gweta na kĩũria nĩ aya matuĩkaga mena ballot macirutĩte kwa mbere na haha hihi andũ nĩ megũkorwo na guoya ona mona magĩthi nominations makone marebanga kwa tuko na andũ magĩthi nominations mena tigiti wa ciama ingĩ iria itarĩ no cidani mũno no mbere twambe tuoe thimũ. Hello Atonye oi kwana atia kwega mũno atirĩrĩ yes ũkara nomination nyirĩ yũkorwo gĩ andũ nini gĩ andũ aingĩ ona ya andũ tũcagũrania amba-inĩ andũ makauga Facebook na tũgacagũrana nĩ ndĩrĩa tige andũ matiecirie andũ makumĩra ũguo koguo tie mahĩtia. Okay andũ matie gwĩtigĩra. Okay sawa okay haya okay nokugite andũ marutaga ballot ko icio kũratuĩka kĩrĩa mũbango ũngĩrora ndĩrakũra thĩna wa mĩbango yothe ũhĩtanĩirio harĩa secretariat tondũ no nginya secretariat ĩkorwo kwĩna andũ makoraborĩtaga na aspirants mũndũ ũrakũhe movement kinya ngari-inĩ ĩno ĩrakũra haha kĩna maũndũ macio mekagĩrwo ũgakora atĩ ngari ya gũthiĩ Kajiado ĩrakorwo kuna nĩ tampered na hingĩrĩrio barabara na gũkũ ukaigua maundu mangi maundu maritu mahanaga ndĩreciria Gathoni wa Mbugua ihinda rĩrĩ nĩ inini mũno no
thirikari gituika committed on a serious note no ituhe credible election no nakio agiko ni muthigari urakuja ballot muthigari wa borithi no cio no muthigari uria wagire korwo akirangira kuheana security ya kuigana agiko already ni compromised ndirajira urore ona huru wa Kenyatta ngienda githurano ko kiagirire kingiagirata tondu nona bara kuriri na ugukienda kuna mawira matara maurumuru manabuka no korwo ndireciria no ukorwo na mibango migima nirandigithia niriku kahinda kau kanini no nginya ukorwo kwina thina munene muno na ndireciria andu a Jubilee mena hinda iritu muno ria nomination ici tondu time frame no ya ku expandwo iruke tuthi tarehe 30 yes no igwa twina timelines ya IBC ndirakwira that niguo ndoiga IBC ngia kuhingura kawindo we will be facing a very serious ODM no makoto na mathina ukiringithania ODM na Jubilee primaries ni ndiro wa ODM no ODM ni yes yes jugia Nairobi githurano no kiracenjia goalpost every day goalpost ya be kiracenjia gakarutwo muthenya wa kawaida wa Friday gaikio Monday yes gaikio Monday ni gakorwo off this morning gakorwo ningi ni kia Wednesday gaikio muthenya wa mui no nginya urore handu hau mecenjeria ya goalpost yo ti ya kawaida na ngona kuga undu ria ngona kuga ni ati andu a Nairobi maheo wiyathi methurire niki kirathi na mbere undu ria kuri ni ati kwina njama na njama io ihana tari wera control secretariat na ndetawo marehirie ntao mahuthikire kurehe andu aria kinya secretariat wina mwihoko na yati no ikithie nomination egiaga gutuika agikorwo uri hana tha ici nduri na mwihoko nayo kana tha ici no tondu maratonyerwo na magatonyeka okay yes kwina andu mara influence na makahota ukonio maroiga na me matiri thini wa secretary no ne tao marehiria aria andu aria mekurukuruko uguo kwina thina ucio munene muno na taru githurano kia Nairobi kina problem tondu kinya handu candidate ira kurasimishwo atigana na giti ungirasimishwo tigana na Wanjiku wagire kukugia no ego twire mwesimi wa twire sararuko utwire candidate A no rarazimishwo no taru ungirora social media rauga Sonko ne muhe tigiti wa direct niguo propaganda cia tindiki no social media ni uraga mo eo ne social media yes no reality yes ni cikaro igetano igaikaro mundu akorio eherere yes ureherera gete tondu ni kianyina wa mundu ucio ni mundu we munene mundu go topita kende horo a ODM akitwame tukana ndiko yuria ni makinyite Nairobi ni getha gutikage ati Jubilee ni ateri magiro gweka atia ni merio hihi yake heri ni remete no tuke gatagati ka odigithanitie primary cia ODM na cia Jubilee ODM ni maki ni ndira support ODM ndi mwana wa mung'ethaniro ODM ni makinyite ikinya riu ria wa murani mbere na riu maundu maria mukire makiumira Sosopita Ojamong ni athire gwituika ati ni ya kura nake muruna wake akiuga ehe ni ona ndikwenda gucokera oro hindi wake andika marwa tiwa ndaima Jubilee sorry ODM ni akuja mirigo ni athi independent kiuria haha ni mwathi kiria Jubilee wa murani 26th ucio niguo muthenya wa muthia ugikinya midnight that is otuko mukoro munete IBC no mwamura muthenya ucio haya hakorwo hena ngahiha akorwo we nduretikania no horo ucio ugatwara ri mateta maku ukaiguo ri mateta maku Jubilee engetheirie irarora uguo andu atari hega andu aceke na tigukene reke twarie mahari eri riria mucokire murehire ballot box na transparent ri muratwira atia murauga ballot icio no ithitutirwo ballot box no ithitutirwo ballot na tutirona na watho ria wiho na twathite igoti-ini 2013 na hakitukio wathani wa igoti ati ballot box no nginya ituke transparent mundu wothe akorwo akiona Jubilee rathiragira opaque ballot boxes ucoke unjire ati ni megucoka macabithie overnight milioni 20 ballot na maracabithite milioni 2-3 na kahinda kau maimite mweri wa 3
megucoka meke atia eka tutige kwihenia ha twahota gukorwo tungetheirie ugwati na andu magirwo kwirwo ma wa keri mundu ucio wacoka kurehe uhoro uyu wothe ri ni atekwo aikarite o hau secretary atinikite arihi wona mbia ici cia we urenda kwamurwo hau ndanabutwo ndanoerwo ikinya ndegucoka na mucimu niiga secretary ni kwina andu ago ni marathie magakorwo makaneo kindu makenyurirwo macoka makirwo we thie twara gugutwika ati ngari iria iratwara ballot boxes ndiri na thigari tise kiwa ono ngirora igeranio ciratwaragwo na misiga escorted no ri wa tukahuthia muikia wa kura uri urathie kwa murana hane akona ni akuitwo huthu na nikio regwa mwiroriri hau ni arauga ni ona dirona uri gaheo wira dirona uri ageyumiria weka ati kama kia Jubilee nima president ni araumirire ni araugire ni twamuhoya twerekerei arauga ati we were underprepared kana not prepared is the same thing todo wa murani ndunekeka aria mekuga ati ni twathi independent ire ukiro kari akari huono bi icio cia PM ni ukuona kari ihinda Jubilee itikire ona kuga ademerugamite independent ma support president tondu maita maingi gutwikaga mundu akorwo thini wa Jubilee of course tondu niguo mekaga tondu no muhaka kiama gikorwo gitetera akio werugamite independent yes kegwire uria kwagirirwo ni gwikwo right now tondu aria magoire Friday ri magoire 100% niki gigutuma weciria ati rucio magakorwo ma succeed 80%. They can't. I'm telling you, they will still be at 100% failure. I don't expect any improvement at all. Yes. Koguo, there must be announcement from State House or Jubilee headquarters ya kuga terere. The foreign parties have been recognized as Jubilee affiliates. Okay. Anyone who wants to move shall now move. Yeah. Okay. Nitugucoka guku ni gwa Kameme TV na maundu maikaire uguo. Igoti wakirithiriria hetukire. Uririkane botingani. Uririkane no twandikire SMS namba ni 21182 kana twandikire Twitter @Kameme TV, Facebook Kameme TV official. Tugathi na mbere na nditimurano ni gitoka tonyo bogwa na tunarora horo wigi nominations na we uratwirorera wi mucii kana o hari okiri thengio ni tondu wa ndumiriri ciaku tuko tugithoma SMS namba ni 21182 no mbere ya guthi na mbere na turoka kwiyuria kiuria kiu hau twatigira twabe turerere ndetoi haha thutha wa ndagika mwe tugucoka. Mutongoria wa kiama kia Jubilee uria nowe mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niranire ithurano cia wamurani ni igutafanio ringi thutha wa kuhaguka kwa ithurano icio muthenya wa ira. Hata kama itatugharimu kwa sababu ya nia yetu kama wana Jubilee na viongozi wa Jubilee kuhakikisha ya kwamba sauti ya mwananchi imesikika, hatuwezi na hatutaki mtu yeyote asikie ya kwamba alikuwa anataka kupiga kura lakini akazuiwa kwa sababu ya ukosefu wa makaratasi. President niongereire kuga ithurano icio irathararire kumana na uigi wa andu aria mareyumiritie ta ikia kura kuona kiama gitiratanyite uigi ta ucio. Oho ni atianiirie muhuhu uria ukoretwo kihunjio ati kuri na andu marendererwo ni kiama. Kwa niaba ya chama mimi nawahakikishia wale wote ambao wanagombania vyeo mbalimbali ya kwamba hakuna mmoja wetu katika uongozi wa chama cha Jubilee ambaye anapendelea yeyote. Tuwagojea sisi waamuzi wa wananchi na wale ambao watachaguliwa ndio tutafanya kazi nao. Ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee muthenya wa ira iragomeirwo ni mirorongo minene wetereri na marakara thutha wa mihango guthongoma na miene itiganite mbere ya mwandiki munene wa kiama kiu Raphael Tuju guteaniria mihango iyo guothe bururi-ini kuria iratabanagio.
ugo niko kwana na SMS iria ndiranyita hai gatonye jitagwo Elias kuma Kahawa West toria tongoria atiri Uhuru athiururuka bururi guothe akira andu moe kura then twathi wa murani tukerwa ati mundu uria wathuranite 2012 ni wagire guthurana horo wa register mundu wathametie kura yake ndahota gwikitwo twahotagĩra register ya tene Kameme TV gwitu kama ikukireyitwo muno nikirekira ni gukanjwo ni andu me thirikari no guo ni wega geithikai gatonye gwenda kuria atiri maritwa maria magire register-ini tondu riakwa ritiari ho na andu ire thuranite ni magacokio Jumaine ni waithira ari kuma Banana geithike gatonye na athuri acio mwena ndiramwirora ndi mwena wa Githurai 45 ndirenda kwira muthuri ucio atiri ithurano cia iria irarugamirwo nicio igira shangulire mutongoria okay dinanyita message yake wega mimi naitwa Mwangi kutoka Murang'a kuna wizi wa kura Murang'a iangaliwe sana zaidi gatonye mabongo wa thirikari ya Jubilee iroigire ni safithitie maratathi manyinyi tondu andu matiumiraga niki gitumi wakiri andu kuyumiria ritarĩ hau niho ndiragweta ngauga atiriri ndirona ta turehenia na ni tugukorwo twaingira handu haceke tondu we wathi warwaiga ni ndiroka riu guthura ng'ania ukeroreke tukorore kindu gitagwo party list party list ni kiugo ni kuga ati kiama-ini kia Jubilee mena maritwa maria mothe mandikitwo we ugakorwo nduronekana hau makwira reke turore ki list ya IBC no list ino ya IBC ni ya 2013 2013 ri kuma 2013 nginya riu ri hena andu milioni kiria ithathatu mari yandikithirie matari ho Jubilee irauga ati turathiururukire ugu tukumuhoya kura ona munene we mwenyewe no ni ndirona gatadireka wira wama tondu riu ri mundu uyu ri ni eyumiria tondu no athiri ukimwira we nguko kanya unyamure na riu eyumiria ri ugacoka ukamwira ni ndirakona haha ritwa-ini riria ndinario I mean list ni ndinario uratuira atia kuma ira ri kana iyo ri nginya rucio ri niguo me ukorwo mona list ino kuma kwa IBC no ririkane ati IBC ndiri update mahinda no mongerereke toguo mwecimu ya kuwetete mahinda matigikuongerereka abuge ni mathire makihitukia na ndathire Senate na ngimero mureka mugoka kwirira na gutiri wirira agithie tagicoka riu ene riu ri tukimera wega mwaikia haha kiria timeline mwauga haha gugikinya mweri 26 mweri wena gutiri mundu gakorwo agithama kiama riu no athire independent na murauga atia ati oke hindi ukurerwo nomination yo wa murani ucio ukorwo ni waigo kura uguo turaigwa ati ngurani cia yirwo Murang'a ngurani cia yirwo kuria kungi mundu ucio waigo kura ri agathiku athie independent yake kada akore na maruru andu acio maramusapotaga ri mahota gwikiria mutongoria kura tuge gicunji kiho gia ukorwo ihota ukorwo kina maruru yuge ni ndigaitie kura turauga atia Jubilee no nginya ikorwo ina list iria yagirire iria nginyaniru iria hatumirwo na IBC wa keri ti Kimani kana Thiong'o kana Wanjiru guka guikia kura na ndagaikia kura hindi iria ya githurano uguo ni kuga no nginya ukorwo wi list ni ya IBC ona ukorwo party list ndira update ri huthira IBC wa gatatu kura ici wa huthira kiria ri maratathi maya ri akorwo no ta mori na maraia gwori wekira confidence mwihoko uri urathi kwa muru watia ati matigare ho mangi riu ri ni maguthi gucabithia mangi meru mena kiria security features ingijeru tutioi niguo twa kahinda kanini uguo ri is it realistic ni megwa kogu wa kiria roiga tutige kwehenia ti hinda realistic no ninguga wa mbere no muhaka twike nominations. There is no doubt. Oligane ku hekwa cia thametio ku county iria turigani igioka Nairobi na kura icio nicio turaiga tigora nomination. Katoto kana ndio mwagatoni. Yes. Haha ri tutakura mbivu na mbichi. Tondu gutire ndu turi kongi. Ndure hindi uri twikate wina register ya IBC ugukorwo nayo metha-ini aikorwo matiri nayo na matiri ya to complete. No menye no igutha itungu tondu wathi wekora ndu ni register-ini yo na ndu marati tondu gakorwo ona ni wakwa ngoro tondu kani wakorwo register ya mui koguo ona ta na utire egi no bara ikure ho ni ndu register no juge gatonyeti maitia mangi ukari batha ma tu ha tutire harone na tungigeria tondu ona tungienda ati gatonye within 2-3 days to go nothing major can change
koguo nderoga ni undu rengihoya ni ati secretariat ni tigirire kura guothe kura kuithurwa no ni kwagea na enough materials reke andu matue cira wao matekwigwatia kindu gukorwo materials ciikuo ni ndigora kumenya kana irathi gucabithio ingi kana material kumana ku no material ikorwo cia available cia kuigana andu ntukwati horo Nairobi no mbere niki gitumia andu kumira uguo maroimirie nomination na andu matiumagira by the way ordinarily andu maroimira gucio na Jubilee ndere cirite andu mekumira uguo maraumirire ona hype ya githurano kehigire ni tore iguru thank you he maundu ungiciria maria mangituma andu moimire uguo number 1 ni gukorwo matari satisfied na andu aria thure koguo andu ni maroimirite kuingata andu wanyita hatiri na outlet ya kiama kingi kiama ni giki koguo ri you find barrier na yale neneri ni aguka kweheria incubate wanyita that is 1 2 the andu ni matukite educated tumeme tutu na nogura uria mwikaga miaka yo yothe ri muthomithitie andu ni matukire andu mena PhD gukuru na tuikarite uguo they are aware ati nomination ri they are key na mundu wao kone ekumira ri ekumire key taguitu kora tuikaga atiriri mundu uria wiki ni athurwo nigetha uria koka ndoka ndimweherie ndwanyita koguo andu o enyewe kure ari nyita ni nderirwo ni atumia akurure miteli ngihurwo thimu ni nguru cia atumia ndugathie nomination from the village level maundu ma ni maweroreire wonete mbere yes tugituraga guku kameme-ini na Kanyira tukiaria uhoro uyu wa maundu maria makahiana tukaria uhoro wa executive committee area yari organized in favor of the members of parliament na MCAs tukaria uhoro wa body ira thondekirwo area yo enyewe irari lead tukaria uhoro wa cracks aria maravote tari gwitu andu marake campaignagira the sitting members of parliament niwe uraikia kura niwe urathurithania no urakira campaign ki aturani toto twandikirwo ri twatwarirwo ni sitting member of parliament nwanyita koguo ri hena perception atiriri githura kana hakiri ni cia andu kiroho na kimwiri ni ati he mibango ya kuiya na kweheria hakiri cia andu hau ri ni horo muritu muno Nairobi niki kurathi na mbere Nairobi iko shida yes na nguciria thina ucio kiria kingi unina no kimwe ndukona ngarari cikai gutuma finally no ngarari cina thina no ngarari cia thura andu kuhithanira tondu andu mangihithanira mundu gutoka tonye ni ugoti munene muno tariu thurano cia Nairobi ungicirora uguo irathi igikagio na hau kuna possibility ati na tukona result iria ciagirite tondu ni njui kuri andu mageretie muno ukorwo kwi mundu uria favorable candidate na njuge ona ni mageretie kinya kumiza device muthamaki agagukia na the right information na right information ona ke muthamaki akara muno make decision yes ugo no tukiendaga ati anyitire Nairobi ri gukorwo andu aria mamukuhiriye muno they are not informing him correctly na ndeto gakorwo ndeto itari njega rugakora Nairobi itiganairio ro uguo ni tando marendo mwenda kuraga na monagane undu uria thungiwa gatonya ni umwe tondu aikona gucenjia makinya andu acio tondu ni andu moikaina ni andu tumoe acio maragere ku influence resort cia Nairobi meherio andu acio ni no ndemoririe aikona mendete muthamaki wa bururi matire mitugo mena na marekere ni andu mekiama ini metha-ini wa thirikari okay matire nja me thirikari thiini ndirona gwati Nairobi wakiti ndirona gwati munene kwaja na kiama nyine gucokera ringi secretariat hau ina andu matari na gatu on the ground ndari githuraino-ini kia Waititu Kidero Wanjiru governor Nairobi na no guonie uria ODM maire okay na uria ndirona kiama kia Jubilee gitwarithio reke ngwire maga party agent Rwaraka ni kwairwo kare Uibangi ni kwairwo Mathare ni kwairwo Kibira ni kwairwo atia haria handikitwo ati Kidero ari na Kidero ngo wako ni urandorera ni urerorera no udute mahitia tondu ndakwonirie maratathi ma haria Kidero ari na
magana matatu ma 56 karatathi ndina kwa wabici gwakwa iretagwo form 35 macenjagia ithatu igatuika inyanya agatuikania na 856 kura no kiama ina 356 tondu gutiri na party agent kuria wa TNA ugakora ri white to hau ni magana matano kura riu takijire polling station ciothe ciaturanirwo guo nikia ari na ki ngiri mugwanja ngiri mirongo mugwanja kura ngiri mirongo mugwanja no ni twacokire tukionania constitution 17 cia Nairobi Kidero ahotanite igiri Waititu ahotanite igiri ni maigananite constituency 13 ndungigire kura ihanate na nikio gota mapili ya ugire atiriri turona ri mathabu matiagirire twacokire kuigua ni athie Supreme Court na ni hakana milioni 200 ciro cio kinywa mai ndirauga atia party agents agikorwo matire ku a Jubilee no giguthi ona mathurau ndirauga atia haha ni urona aria marathia gwikithia wa murani uyu ri agorwo me muhuko-ini wa ng'ania ri arathia akaheo mbeca handu ha gukorwo na returning officer uri uraruta wira uria agirire akorwo ni presiding officer agirwo no gukorwo hau thinacara ikirugama murago kahingurwo na akamwira igirai ni ndwamamukira uraikura uri mundu kwenda mutaratara ni gutiri uguo na gukorwo atirori ni rauma ha banga-ini ikathie karumirirwo ni ng'ani igatwarwo gacocoro na hau kahua-ini ikahingurwo makajia kuruta maratathi uguo ni atia ona tracking system gutiri Jubilee. Yes. Haya, tukulekia. Ongerera karaida kanini nditikiria. Njuge Kidero ri. Mufango wa Nairobi ri. Ndabifangire wega. Na taru ri, I can see very authoritatively ati he's collaborating. Na ndora IBC mara coordinate Nairobi. Okay. Na gatonyo menyera ke njugi horo. Taru ni marathire mararehe kiundu gia kuheria gweka transfer andu ario the marale deputy returning officers mararehire andu aria puro ni sawa ni tulikie na message ha na yoretio mwashima Gakuya mwatwirire gicuka gicoke Nairobi na tukiruta kura citu ni ngiruta kura yakwa banana ngimire Nairobi riu muranjira ndingika nominations rucio ngeka atia kana Wednesday ngeka atia mundu ucio kumwira atia it's very unfortunate yes tondu thina uria munene ni ati mibango akorwo turahũthĩra register ya 2013 wia gatonye tutigota kwa community mundu ucio no ngwiciria it is not ruled out ne twirwo tondu maraigire ni kurehwo ona ori hetari so rucio ya ndo acio makorwo PMG gutaka gutugakurekia thank you muno ni ingira andu ati andu aria othe mararugama ndi hamwe twambe interest cia his excellency the president are paramount uye nogerie kuiyira no umenye ndukae ko affect kura cia mutongoria wa bururi tondu tutuikite so selfish guthukia kura kinya kura cia bururi guthukia kura kinya andu makambiriria kuigua guoya kathie githurano kaja guthie githurano guthukia kura in such a way at register oka ya 2013 hindi iria kwina register ya 2017 kou ni kwenda turenda kwinina na mugikoyo we othe haria waruma wirore keri otoresha na cia Israeli cia ruaga mundu agathie guthuguma akamenyaga ndemo Israel mugikoyo ni amenye ni mugikoyo na ni atige guthukia uhoro uria urabangwo wa gukorwo twina wiyathi na gukorwo ni ithuĩ turathana makorwo you throw away your self interest look at the state interest of the state especially the interest of the republic of the president kiama kia Jubilee secretariat aciome kou akorwo maratongorio ni ungumania na wiendi na uhoro wa gukorwo ati mararora procurement haria mekurira mbia gutiri undu gucenjia no nginya korwo na andu marorete bururi otogo matanya mariko rucio tugicoka nominations rucio ri ngedia kugweta kejuge mundu re yumiria thiuke yumiria oikie kura ona ni ngeria yumiria thikie kura no na ni ndirakimenya kana ritwa riakwa ni gakorwo tondu ndi ba Nairobi okay
Wednesday sawa. Thank you muno, thank you so much ne gukorwo thiine wa Kameme TV muthenya wa rucio nomination niga korwo ku Baringo Elgeyo Marakwet Kirinyaga ha tucokerero ringi na Bomet na Nandi Kiambu ni muthenya wa Tuesday mweri 25 keri mweri 25 na no gwakorwo na kura cia Murang'a na Uasin Gishu muno ndacokera Kiambu na Murang'a tondu andu aingi maratuthikiria moimite icigo icio na Wednesday Nyeri ni gwakorwo na cia Nyeri Laikipia Embu Nyandarua Naikuru Meru Tharaka Nithi ciothe igakorwo muthenya wa gatatu. Thengi muno ni ngetoka tonyo wabugwa tucemanie rucio mitambo-ini ya Kameme FM. Asante sana.